Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa Ngumbarũ kaunti-inĩ ya Naikuru Jimford Mukua, arĩa mahutĩtio mũno nĩ arĩithia a mahiũ arĩa maita maingĩ matikaraga handũ hamwe magĩethera mahiũ mao gĩa kũrĩa, na kũringana nake nĩ ũndũ ũtangĩreka arĩithia aya maingĩre kĩrathi. There are pockets of illiterates in various parts of the country. When you come to around Suswa area, it is around 42% of the population are illiterate. Are getting it? When we talk about 2% of the 2% of that population in that particular area. But when we talk about Masai land, you are talking of Narok. When we talk about Narok, the entire Narok is 58%. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matangĩhota kwandĩka kana gũthoma nĩ kũgirĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa matũũra marĩa maikaragwo nĩ arĩa matangĩhota kwandĩka hamwe na gũthoma. Thirikari nĩ ĩranĩire ũgitĩri wa kũigana kũrĩ maabitha arĩa maratanywo gũthomithia gĩthomo kĩa ngumbarũ kũrĩ mũingĩ wa Naivasha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkaria, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.